Andũ gũtharĩkĩrwo nĩ njogu nginyagia kũragwo kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda. Na ũmũthĩ mũtitũ-inĩ wa Rumuruti mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 63 nĩ oragirwo nĩ njogu iria imũhobanĩirie marĩ gĩkundi kĩa atumia arĩa megũthiĩte gwetha ngũ mũtitũ-inĩ ũyũ. Mary Ledonyo atũnganire na gĩkuũ gĩake thutha wake kũremwo nĩ gwĩthara rĩrĩa njogu ici maumĩrĩire na kũmatharĩkĩra mũtitũ-inĩ ũyũ ũrĩa andũ makoragwo mekĩrĩirwo mũkana matigakinye nĩguo gwĩthema gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ iria cikaraga kuo. Gũtanakinyĩrĩra thaa thita-inĩ nĩ tũiguire mbu gĩthaka na njogu igambĩte mũno mũno mũno, na tweciria hihi no anga kwĩ either atumia maingatwo a ngũ kana mũndũ woragwo. Ndagĩka kidogo ma message moka nĩ kworagwo mũndũ nĩ arĩa maumire gĩthaka. Wanjikũ ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ na ũrĩa wĩtĩkire mbu ya Mĩrĩ augĩte Mĩrĩ ararutaga wĩra wa gwethera ciana ciake na wendia wa ngũ, na rĩrĩa mathire kũrora nĩkĩ makora Mĩrĩ agĩtharĩkĩrwo nĩ njogu ici matarĩ na ũndũ mangĩmũteithĩrĩirie. Na nĩ tũcogu twa kũrehwo tũu tondũ nĩ tũkuhĩ tũtune. Ti iria tuoĩ tene tondũ nĩ tũikaranĩtie na njogu mũno gũkũ. Njogu nene mũno nĩ cia gũkũ no tũu nĩ twa kũrehwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa mũtitũ wa itũra rĩrĩ David Waithaka augĩte kũrĩ na kũndũ gwĩkĩrĩtwo rũgiri nĩguo kũgirĩrĩria njogu kuma mũtitũ kana andũ kũingĩra, no nĩ aheoete thirikari kũrĩkĩrĩria kũrĩa gũtarĩ na rũgiri nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ ta ici. Metĩkĩre gũka rĩngĩ nĩgetha rũgiri rũrũ harĩa mahũthĩre beam ciothe cia ũrĩa mangĩhota kũhinga irima rĩu. Harĩ irima inene mũno haha, ona ndũrabatara kũinamĩrĩra, mũndũ athiaga ahĩtũkĩte tondũ hatirĩ na, na, na rũgiri. Koguo hau noho ingĩenda kũhoya thirikari. Oho David nĩ ahoire aikari a mwena ũyũ gwĩthema kũingĩra mũtitũ-inĩ ũyũ amu gũtirĩ na mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kũingĩra mũtitũ nĩ ũndũ wa nyamũ cia gĩthaka iria cikaraga kuo. Ngũ nĩ ciahingirwo, koguo we ũronekaga ũkĩingĩra gĩthaka ũtarĩ na, na marũa. Ngũ nĩ ciahingirwo, kwoguo nĩ irigo kũingĩra gĩthaka. Tafadhalini nĩ tũikare kũraihu na rũgiri. Tũtige gũthiĩ gũthũkia wĩra mũthondeke. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaũntĩ ya Laikipia, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere.